Ndero irie nere. Mayanko yutagwo Ngugi. Etagwo Ngugi. Ajira ngwire atiriri. Wire Masaimo aniko yaku ri. Aikara Kenyatta Road Golf View Estate. Oh, Golf View. Na nikio utoi matura macio wega kai aniko nake akwambatire icio. Aniko ri. Kaya nyitirie kibeti agicoka. Ndarutagira. No nginya ngakora rutagira guthii gwake ni nyona tari gucina. Mwire atiriri. Mwire aniko nendaga nikio ikirora. Ngitu gukiona. Aini akigurere agaikara akigura garite. Of course. Nigetha akani motivate gucerera niko. Exactly. Okaga wega muno. Yes. Okaga wega muno no nginya rutire kidogo. Yes. Ningeti gukorwo atiru ningi no gukiamukira Ngugi wa JHC. Ndageithike. Akirutire. Akirutire. Aniko no akigua. Ndagithira wa kesi. Ndageithika. Amekaro kuva kuria Kinango. Amekusalamia sana. Na dikio kana maratathi ma Wachiro ma thukuru ni wagikitie ritho kana ndamarehete. Maratathi ma githoma me bata muno. Ucio ni muge. Ndirarega. Etha kamenya subject iria aitukaga. Ici uthaisi ati hari ingituteithia ri. No itute no muteithie muno. Ati akihiko-ini ungikorora ati mara factor hituka aci. He subject angitinda guthio kirora. Ona to kurora ni kurora nginya nyitite ki. Hau ni njui. Kiria nyitite he bata kurora ndui ukimenyera ku ndorete maratathi. Ni wega kurora maratathi no karora nginya kinyite ki. Amenya nyitire grade ire. Ni wega kurora he bata. Tondu maratathi macio ni macokaga ru ningi mutumia no agucambithia namo. He ciana ciaku. Ndiraga ciana ciaku uria we ari muge ni aciari ake magire mbia cia kumuthomithia. Na akaugaga gwa baba anyu ndwe makire na indo. No riu tani atuoni anyitete ki. Ino ni your wife. Arera ciana ati cionia. Arera ciana monio maratathi maku. Riu hindi o tondu we wakire jesi iria ya kwirorera mwarimu ekirathi agithukuma ri. Ni wega kurora ona mbere no ya muthiete muno ri. Na ni njiraga na kiogu wona mundu utari mundu ungiagira ri na ni mundu mwega ri mwitie maratathi umenya nyitire ki mwirora wega subject ciake iria kagatia iria hitukaga is important. Kana mundu ucio kona saa ciothe one ng'ombe